Akeri. President aragwetire ciugo na roiga na o ni undu ratario ni ngathiti ya Daily Nation ati niwe kingpin niwe kingpin no ndo mana king noe muthamaki wa kirima. Yes. Na kibano icio mwana tacokerera ndeto ino aroiga rorai behold oyo noe mwene kirima ohorore guoyo nare mwande ati thikoine igiri mwene kirima ni okite niwe oyo haya Kenya begwire ka undu kamwe. Yes. Ndugethe maundu kana uduro ugi watumire president Moimano na Gachagua undu ni uyu undu riu ni mumeru gutiri undu ugi watumire president Moimano na Rigathi wa Gachagua undu uyu wigie uge na kingpin wa kirima uyu niguo watumire Moimano tiga gutindokirwo ati maundu ma 10 billion Timaudo ma 10 billion. Apana. Ni ukulirika na mutuse ndagwetire uhoro wa 10 billion hindi ria temanagia na nigwa akire na ihinde iritu. Hindi ria atemanagia itumi cia kurutu gwa Gachagua ndagwetire 10 billion. Koya 10 billion niyo yari ho ni angiagwetete no ndagwetire. Twera gwati ya Gachagua akigatithio. Uyu ni aritie gikuyu Nyairobi. Tidwagirwo kwaria gikuyu Nyairobi. Kogo dikio na itu kana turakehetia atehe ni arite irigo akagwithia ikoro akaigo ikoro ri wangangari gikatia ni oigete andu matingatharirio nyumba gutari na notithi akehetia muno ne kugo guo atiriu macio nimo mahitia mareragwo ni andu aria mareragwo ni megutharirio makiro matigatharirio ni oigete andu athoko kuria muthurwa matikaigatwo giki ni kiundu gia gukirira gutire handu haritio ro 10 billion ko 10 billion cietitio na ciariho kaka ni kaundu kangiari number 1 twera gwate ginya uyu mundu ni agurite anga ni akite ginya maundu make ginya ona neto wathe digwezi ni akinyete 10 billion ona twera gwanga ihire anga ni agurite anga muka ukona tundu twetherirwo ko 10 billion yariho ingiagwetetwo number 1 kogo ti oro 10 billion ndugeciria ati ni uhoro wa ati ni arwaga na broga agakarwa na PA ucio tiguo uhoro uria watumire mahitania na tiguo uhoro uria watumire magacoka kumana na president uririkane ona president and deputy matura magianaga naka andu makire ni komukira tondu akire deputy president matuire magianaga na andu ta Hilary Mutyambai matuire magianaga na andu acio ginya DCI George Kinoti ginya hindi mwe deputy president hindi yo William twakahuthira ciugo ihana tari cia kumokirira na njira nene muno macio timo matumire Moimano ndeto ino yao kingpin gicigo-ini kia Mount Kenya ino niyo ndeto iria yatumire president William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua Moimano reke gutaririe William Ruto arehirwo Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta ritara mbere fiu hindi iria thutha wa maundu maria mekikire tugithia ICC twathigotirira ICC tukiona tutigutura ro hau magikigeithania na Uhuru Kenyatta akihe William Ruto kia Mount Kenya igicoka kuona William Ruto ni atunyita mbaru although ni ndaigwire tujua kiuganga ni kuri hodi kiwi ni agitunyita mbaru ni atunyitirira koguo akiingira gicigo-ini kia Mount Kenya nake William Ruto no muteti mugi aingira gicigo-ini kia Mount Kenya na ndaigwite kaundu gaka atierirwo ucoro no nginya wikare ukiurugago nigetha ndukage makomboro koguo nake aingirio akimenya guku ni gutura agitura okaga Mount Kenya o muthenya ona ageka campaign athiaga kundu kumwe agacoka Mount Kenya agaikara thikũ ciganona gutire handu orona hamwe ungiuga ati William Ruto atari aingira gicigo-ini kia Mount Kenya no koni o Mount Kenya gugukira wewe mwikari wa guku gutire handu orona hamwe atari aingira ona bara gutire atoy gutire undu bara atoy gutire kanitha atari athiaga kanitha mathiko agathie micemanio aturaga gicigo-ini kia Mount Kenya andu gicigo-ini kia Mount Kenya makimuyukia na njira nene muno ona ndiraiguira gwetaga bara gakanyagia gekuraihu muno ndiramaka koguo andu makimuyukia na njira nene muno hindi iria mokire kumana na Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta ari mwana mwende gicigo-ini kia Mount Kenya tondu ni mwana wa gicigo kia Mount Kenya andu magikinya makiona Uhuru Kenyatta no wina gathina andu magikararia Uhuru na magithie kwe William Ruto na makihimbiria William Ruto na njira nene muno na Mount Kenya kimena Uhuru Kenyatta na gugikinya handu maundu mari thoni magigiko Uhuru Kenyatta agiukirirwo nginya kirumo irumi ciari magigi muno hau neho
William Ruto acokire gutunyukithia Uhuru Kenyatta Mount Kenya na niondo wa gutunya Uhuru Kenyatta Mount Kenya William Ruto agikinya hando akiona Mount Kenya ni yakwa and which is true. Yes. Akiona leo nie kingpin wa gicokia Mount Kenya ya moyo kirie na njira nene nginya gicoka kuheo ritwo ni ndaigwa ndoma makimwita Karanja aingiraga Mount Kenya akainirwo nyimbo nyingi cia tungitwo cia kugathiriria William Ruto na tondu nionire ni atunyukithia Uhuru Kenyatta Mount Kenya akiona guku riu ni nie Koigi guku ni nie kusema kingpin. Yes. Haya ni agithurwo tondu Mount Kenya ni akimuhire kura ciothe kindu 87% ya kura iria ciekire Mount Kenya cia hiro William Ruto ni mathurwo ri Gachagua ni ambiriria kuga ati ni agucokaniriria Mount Kenya na Gachagua ni ambiriria kuga Mount Kenya ni kuriene na ni ambiriria kuga niwe Koigi niwe mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya. Haha niho mahuranire tondu William Ruto meciria-ini make ni ati Mount Kenya ni yakwa ni ndatunyanire Mount Kenya kwi Uhuru Kenyatta we uroiga atia ni yaku uroiga atia niwe kingpin uroiga atia nie ni kingpin wa Mount Kenya na wewe Gachagua no ambia kuga Mount Kenya ni yaku how haha niho moraniirie na haha niho hagire bara ndukahendeke ati angahe maundu macio mangi mothe ni magwethererwo gicigo kia Mount Kenya no Koigi niwe kingpin giki nikio giatumire moranie tondu Gachagua ni aroiga niwe kingpin na William Ruto etikitie niwe kingpin gicigo kia Mount Kenya undu uria aroigite muthenya wa ira undu uria uracoka gwikirwo mukonde ngatheti-ini no undu wa mwanya tondu wa riri President William Ruto akiuga niwe kingpin gicigo kia Mount Kenya na koiga ndarenda broker kuga ndarenda broker ni kuga ndarabatara atongoria anyu mwita Mount Kenya guka Mount Kenya ngarigwo kana no oige uguo agithie Nyanza ndiwe kana no oige niwe Koigi na niwe mutongoria Nyanza ati na ndegubatara Raila Odinga akiingira Nyanza ndiwe kana no oige uguo ndiwe kana no athie arogame Kondere kwa muhiano oige nie guku ni nie Koigi na ndirabatara mundu na ndirabatara Raila guku kungi guothe athiaga agereire atongoria a icigo icio no Mount Kenya atongoria a icigo icio maretwo broker ndaratambura Gachagua ndaratambura mundu ta Uhuru Kenyatta aroiga nie guku ni nie kingpin Nyanza athiaga akarogama akagathiriria Raila na akoiga Raila ni mungwana na nikio turanyitania na Raila ni tondu ni oire ingiriro ria Nyanza ni Raila Odinga ndangithie kamba-ini oige ni ndirabatara broker ya igwitwo Kalonzo atuire ethetwo ni thirikari tondu ni oi akiingira ikamba-ini no muhaka akorwo ena ringiriro ida ni Kalonzo ndieka yo ni debate no muno thaicio ni roneka ni Kalonzo ndangithie Western oige ni ndirabatara broker cigwitwo Wetangula anyway na njira gukinya ndeto hau